Kiumia githiru tabarĩra ya wathire ku nĩ amũrĩkire rũgano rwa kũra na njĩra ĩna kĩriga kwa Julius Njuguna Kanyingi ũrĩa worire mĩaka 25 mĩthiru. Mĩaka 25 nĩtũgeretie kinya gwĩtahunjia tukahoerwo ta mũtumia wakwa nĩ athiaga matega maingĩ mũno kũrĩa wathio agatega agĩtia mwana wake na mahoya no tũtirĩ twaikara thĩ tukĩana twagomana ithuĩ andũ a nyũmba ũhoro ũcio tukawarĩrĩria nĩtũgucĩria Njuguna na tũtirĩ twafaulu ũhoro ũcio wakinya hau akaharagana rĩu hau tũtimenyaga nĩkĩ. Nĩ mĩtũrĩre mĩritũ tondũ nĩ ũgwĩciria ũkorwo nĩ hinya ũkarigwo kaĩ gũikaraga atĩa. Famĩlĩ ĩno nĩ yanjĩrire atĩ Julius Njuguna orire na njĩra ĩna kĩriga mũno. Mũtumia ũrĩa wahikĩtio nĩ my brother arĩ Mũmĩrũ na nĩ arwarire ihinda na akĩhuana tarĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria, na rĩu gataini kau gagũtukanwo nĩ meciria nĩguo ecirĩtie mũmũrehe na gũkũ no mũtumia akĩ-insist ainũkio kwao. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mamũinũkirie kwao na ndamũtwarire wiki ya mũtwarire mena sister yakwa mathi makinya kuma kiuga ehe tuoka tondũ mũtumia wakwa nĩ arwarĩte kiasi ũguo twakĩona tondũ nĩ akenda gũka mũciĩ tũmũrehe mũciĩ na nĩgetha tuone kana nĩ gũkĩhorera. Rĩu hau nĩguo aciari a mũirĩtu a mũtumia thutha my brother kuma nja merire my sister nĩ mwega nĩ agĩũke muoyo no wanyu rĩ ona ndagacoka mũciĩ no kora ndagacoka. Ciugo icio rĩu nĩcio itũrĩte niĩ cithiũrũkĩte meciria-inĩ makwa. Ona gũtuĩkĩte atĩ Njuguna ndakanacoka na mũciĩ thutha wa kũrekereria tabarĩra ya wathire ku kiumia kĩhĩtũku, tũrambĩrĩria ũthuthuria wa naihenya mũno na ĩtĩkia kana ũrege. Njuguna nĩ tũramuonire mwena wa Ikinu Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkũ nĩkuo akoretwo. Ona angĩkorwo Njuguna orĩte mĩaka 25 gũkũ mwena wa Ikinu, aikarĩte mĩaka ĩrakinyĩria 2 na ndarĩ amenyekana kwao nĩkũ kana andũ ao nĩ arĩkũ. Njuguna nĩ aronekana gũkorwo na thĩna wa meciria, no ĩndĩ ũndũ ũcio ndũkũgiria andũ a nyũmba yake kũmwamũkĩra na ngemi, maithori na gĩkeno. Thutha ũcio maramũhumba nguo cia kuonania nĩ mamwendete na gũcokeria andũ a Ikinu ngatho. Manahusika kumuhe nguo angĩ ngaitũ makamũhoera angĩ makamũiguĩra tha cia mĩthemba na ngaithe witũ mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakinyĩrĩrwo twĩ ta bamĩrĩ kũmuona na kũmũcokia moko-inĩ maitũ. Ngaithe itũ nĩ kwarathĩtwo atĩ ndagacoka kwao, nĩ tũrakana tondũ ngoma icio nĩ hote. Kumania na hau, thutha wa kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri atĩ Njuguna arĩ moko-inĩ ma andũ moĩkaine, Njuguna arerekerio nginya kwao mũciĩ mwena wa Macinarĩ, Kĩbĩbĩri, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ gũtirĩ kuonekana gĩcanjamata gĩkĩ. Mũndũ ũrĩte mĩaka mĩingĩ ũguo agĩcoka na mũciĩ. Wathire kũ tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ya magegania mũno. Kũngĩkorwo atĩa biũ mĩaka 25 Njuguna ndaronekete, no thutha wa mũthenya ũmwe tu gũtangathwo agethwo na akoneka. Simon Kibe, Ngai arokũrathima. Gĩkĩ ti kĩbindi wecirĩtie, nĩ Ngai wagwĩkĩrĩte meciria. Tondũ ko ti Ngai wakũherete rĩciria rĩu, nĩ ko ti Ngai wĩ nawe. Kũrĩa tũgũthiia na kũrĩa ũthiaga marima macio ũrathire ũramũruta. Ũngĩrarĩ mũhũre nĩ andũ acio na macokora mangĩ na rĩngĩ ũkona mogwati. No ndũramakĩra maica maku. Ona araihũrĩirwo mũno akĩmwetha. Ũguo Ngai arokũrathimaga na inoro rĩrotura. Marauga rĩu ngoro ciao nĩ cikũhorera. Ngoro yakwa ikenete mĩaka 25 ngĩte hakiri ngiuga nĩ wega mũno makĩria ma mũno tondũ ingiuga nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mwana agakuoneka tondũ niĩ
ndiragwĩte atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩ akĩũrio no ndirarĩ na wĩtĩkio ũcio ndauga arĩ o muoyo ndĩrakenire mũno na ndĩrona atĩrĩrĩ Man Kibe nĩ wa Ngai na ikarai nyũmba-inĩ ya Ngai hingo ciothe tondũ oka njĩra nĩ akũmuona ndarĩ na nganja no nĩ ndamũria atĩrĩrĩ mwana ũcio wakwa-rĩ aikĩirio Mĩrũ kũrĩa ahikĩtie mũtumia ũrĩa ahikĩtie na akĩnjĩtĩkia na kuma oka ahe ũhoro ũcio akĩnjĩra ũcio nĩ akuoneka rĩu ndĩna gĩkeno kĩrĩa itangĩhota kuga na njuge Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na mũndũ wothe ũnyitĩrĩire mwana ũyũ wakwa na ihoya Ngai arogĩta kũmũrathima tondũ ti tũhũ gũturagia ndu ũgĩthaitha Ngai. Marĩ na ngatho cia mwanya kũrĩ ceceni ya Inooro TV. No ndĩracokeria Inooro TV ngatho na makĩria Simon Kibe tondũ wĩra ũrĩa arutĩte taugai nĩ Ngai mũthenya ũmwe wa Inooro gũtangatha na Jumamothi tũkerwo mũndũ nĩ muoneku ũcio ti Ngai na Ngai arahe kĩonge atĩrĩrĩ nĩ ndĩraruta andũ marima torĩa ndarutire Jeremia irima-inĩ rĩa mũtondo rĩrĩa aikĩtio ngĩtũmana kwĩ mũndũ etagwo Ebedi-Meleki nake Ebedi-Meleki agĩetha andũ 30 arĩa maingĩrire irima makĩruta ũ Jeremia rĩu Ebedi-Meleki niĩ ndĩramũra ngona nĩ Inooro tondũ nĩrĩo rĩatũma Njũgũna akarutwo irima harĩa ararĩ twathiĩ twamũkora mũgũrũki nĩ mũĩ mũgũrũki ndiraconoka kuga ũguo ima mũgũrũki na nĩ egũikaia manyanya imana mo iratũ mĩtĩ rĩu twaremwo nĩ kũmũnyita ateng'eria nyitwo no twamũnyita twamũigĩrĩra moko ndamũhaka maguta ndamwĩka anointing twamũhoya andũ mahoya ngoma icio ciothe ciahora rĩu nĩwe twĩ nake na egũteng'era tu athambio atuĩka ũguo rĩ kwĩna Ngai matu-inĩ radio ya TV ya Inooro Ngai aromĩrathima ĩrotũra tondũ niĩ gĩkĩ nĩ kĩama mĩaka 25 niĩ ndarĩ mũnini ona korwo nĩ ndingĩamũmenya no Ngai arahũthĩra Simon Kibe na njĩra ya magegania mũno mĩaka 25 no thutha wa thikũ ĩmwe my brother aronekana ũcio nĩwe Ngai ngaigua gũcokeria Ngai ngatho rĩu Njũgũna ekwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ nĩũĩ nĩ gũtũhũraga na nĩũĩ ndekwendaga mũndũ na nĩ ahorera thaa ici ndaracokia bau mũno no nĩ aramenya andũ erĩ atatũ kĩnjĩra ngĩe na ũmĩrĩru nĩ akũinũka na nĩ ma ndarĩ gũkũ ndarĩ gũkũ o ũguo arĩ nĩ wakwa ũguo arĩ nĩ wakwa Ngai wa muoyo nĩ amũrathime na amwĩke wega tũrarĩ haha kiumia gĩthiru mwena wa Macinarĩ Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua tũrethaga Julius Njũgũna Kanyingĩ ũrĩa worire mwaka wa 1997 mĩaka 25 ũrarĩ wĩtĩkio witũ na mwĩhoko witũ atĩ nĩ tũkũmenyana kũrĩa athire rĩu athire na meciria make magĩthũka aratũraga mwena wa Ikino kũrĩa twamũruta ũmũthĩ na twamũcokia mũciĩ ĩyo nĩyo tabarĩra ya wathire kũ Julius Njũgũna Kanyingĩ nĩ arĩkĩtie kũmenyekana athire kũ njĩtagwo Simon Kibe.